gucokia kwi Mwathani ni tondu wa kunduta kwa ngoma kuria ndatuire nyaririkite na njagite undu nie ingika ikorokia hinya waku Baba nigetha riria nie gukugoca njugage Baba ni wagiriire tene na tene. Ndacaragia mundu ungindeithia ngicaria murata ndute kwa ngoma no indi gutiri ono mwendo nire nowe Jesu wakwa urokumio ikorokia hinya waku Baba nigetha riria nie gukugoca njugage Baba ni wagiriire tene na tene. Wangoma ndatuire na thina muingi wa kwaga thayo na kwaga toro nowe Mwathani ukinyenda gituma Mulungu Jesu agwire ikorokia hinya waku Baba nigetha riria nie gukugoca njugage Baba ni wagiriire tene na tene. Urata wakwa Jesu ni aragwita okia kuhonokia kuma mehia-ini ugaturania nake matu-ini matuku matari na muthia ikorokia hinya waku Baba nigetha riria nie gukugoca njugage Baba ni wagiriire tene na tene. Thakame ya Jesu ni honokagia thakame ya Jesu ni honanagia mirimu yothe ya mehia uka kwi Jesu